famire mwere umwe na wa Dunduri County ni anaikuru ni kaire thirikari nikire maugite nikihoto kia okwagararwo kurumirira gucano cia kimucie na ica ikuhi mitini iriga gutemwo mugunda-ini wao na mwigana wa ciringi ngiri mirongo itatu na inyanya gutigwo wabici-ini ya cibu niguo kurugamirira mitino no matigana guciona Shira uyo wambiriirio na ngucanio cia kimucii ciigie mugunda uyu undu uria wacungiriirie mugunda uyu kuganio famiri ino ikiuga ati ritikoretwo riri ihinda ihuthu kuona na muikari wa mugunda uyu akoretwo agiikara na kinyamariko ni gukorwo ona akandaigana guikara na thayu rita riria gutema miti ni ria gatatu na nie ndimuragia nie ndirimaga guku tondu ni ndamwehereira ni ndonire ni ngukwira guku mwana wakwa aroka guku araikagirio mahiga nyumba-ini ria mwana irutetwo nginya mirango ndacoka ndiraigua kondu cibu nake araiga ati tuguka kuheo tumiti tutu tondu mbeca ni onirwo kando makiria Wabici-ini ya cibu wa Dunduri ni kucira wambikitwo wigie mitino kurengwo ene mucii ucio makienda matarerio gitumi kia mage kunengerwo mbeca iria atigeirwo na ngiri iria ciatemetwo mitino iria manetwo deposit maraiga ngiri 2038 ngiri 38 iratuika itikaume hau cabe yoke atũre mũgũnda nĩgetha mĩtĩ ĩmenyeke nĩ yaku hau rĩrĩa mĩtĩ ĩratũrirwo ĩracokire mwena wa nyũmba ya mami mũkũrũ mũtumia ũyũ twari atwĩraga tũgũkoma harĩa atũraga tuonagia kaburi Rĩu mwana wa cegera mwĩrire ũgũthaka nayo gũkoma harĩa nyũkwa na thoguo marĩ tũgwĩka atĩa tanjĩra ingĩ tanjĩrai ũrĩa tũgwĩka na mũnjĩre kũrĩa tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ ngai atũra tũnyarirĩte akĩarĩ igũrũ rĩgĩcira ũyũ cibũ wa Dunduri mĩrĩ mũthoni nĩ atĩtĩire itua rĩake gũkũ akiuga nĩ kũrĩ na mũcemanio mũharĩri mũthenya wa rũciũ nĩguo gwetha kĩhonia rĩu famĩrĩ ĩno ĩgĩtigwo kwĩrũma kĩni na gwetha kĩhoto kĩao kuona mbere ndaya nĩ marĩkĩtie kũrwo nĩ mĩtĩ na mbeca ciao ndahoya thirikari ya ũhuru ũrĩa wĩgĩte inĩ ũmũthĩ andeithĩrĩrie tondũ atumia ndigwa nĩ tũgũthira nĩ tũkũnyarirwo na ndikũnyarirĩka rĩngĩ thirikari ĩkuo handũ-inĩ ha Kameme TV Jitagwa ithira wa gicohi